Nĩ ciarĩkia kwĩhanda themwe gũkũ gwa Kameme Tv kĩhoko kĩrĩ mwega kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩrĩke ngwamũkĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ mohoro maitũ ma matũũra-inĩ no mbere ndaya tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie na reke twambe twĩkĩmũrĩke ndaya itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twanakĩamũkĩra mamwe ma marĩa tũkũharĩirie na ndaya itũ nĩ weno gwata ndaya mũroreri wa Kameme TV gwata ndaya rĩngĩ mũrangĩri ũtetigĩraga n'ũyũ kana nĩ kĩ gĩkĩ Murangeri utetigiraga mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya na kwa ndũmĩrĩri nguhĩ ni 211 tutumire anja yaku tokorwo twĩkĩmũrĩka macokio maku mũroreri wa Kameme TV 211 ni ndũmĩrĩri nguhĩ mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kwa mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya thina mbere gũtũma macokio maku nĩ ndaya hũthũ mũno makĩria na kwa hinda rĩrĩ reke tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Ndio security marangagira muthuri mugima wena muci gwake uretwo guka na uretwo ki baba ria keri no ararangira mwana wa thukuru atia guthokeria mutito. Aikari a Tutho kaunti-inĩ ya Murang'a gũtigwo na kĩmako thutha wa nini erĩ a cibũ na abitha wa borithi kũnyita mũirĩtu ũmwe kĩa hinya. Mũrutani ũmwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũgarũra thukuru yake na kũmĩtua mũgũnda kũrĩa akoretwo agĩkuruhania na ũrĩmi wa ngũkũ. Tũgũcũnge mũhera mũroreri wa Kameme TV nĩ mũtukano ũcio wa mbica tũkorwo twĩgĩthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka ndeto ĩyo no kwa hinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twĩkĩrike thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ ngetwo no Ngari wa Kamau tũgĩkĩrĩ na Wagaki wa Muthoni. Ũmũthĩ andũ 570 nĩ marekereirio kuma thibitarĩ itiganĩte o ũndũ ũmwe kana thutha wa kũhona mũrimũ wa COVID-19 maya mathukĩte o rĩrĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere gũtamba na mũno makĩria makaunti-inĩ wa Njiro wa Boro na riboti ĩno makĩria. Ũmũthĩ arwaru 570 nĩ mahonete mũrimũ wa COVID-19, 520 arwaru aya arĩa maraikaraga mũciĩ gũkũ 16 makirekererio kuma thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Namba ya arwaru arĩa mahonete arĩ 3638. Ũndũ ũyũ arĩ wa kwĩrahĩrwo na kũhe Akenya mwĩhoko gũkũ arwaru 421 makĩonekana na mũrimũ ũyũ ũmũthĩ. Namba ya arwaru ikĩrũgamĩra arwaru 11,673. We carried out 3,895 tests. Out of those tests, 421 have tested positive. Over 30 recoveries so far, with a few 25 actually undergoing home-based care. And this is likely to be the trend. Home-based care is likely to be the method going forward that we are going to be using. Gũkinyanĩria na rĩu kaunti ya Nairobi ĩrĩ na arwaru 3,491 ikĩrũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Mombatha na arwaru 1,743. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ namba 3 na arwaru 640. Kaunti ya Naikuru ĩrĩ na arwaru 155 ikĩrũgamĩra namba 9 harĩ ũrĩa kaunti ihutĩtio. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gũkorwo ĩkĩregeria mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Naikuru. The cessation of movement, the release of people to go wherever they want in the country was not because we did not expect the COVID positive cases to go up. The President, in his wisdom, with advice from ourselves as the Ministry of Health, decided to do that because we believe that Kenyans have attained a level of care, a level of understanding of this disease, so that it is no longer necessary for the government itself to be the ones following everybody around. You know what you are supposed to do.
Mutahi ni atugeretie kaunti ya Naikuru nyundo wa mitaratara iria maragathika ya kung'ethanira na murimu wa COVID-19 guku gavana wa kaunti ino akiranira guthii na mbere na gutigirira ni magacirithia ugima wa muingi kaunti ya Naikuru. That the county government of Nakuru has not only attained this figure but has surpassed this target, and I understand now that you are aiming at 1,000 beds over the next 4 to 6 weeks. I want to congratulate you and the people of Nakuru. And I want to take this opportunity to say that Nakuru County has been using our community health volunteers as a way of ensuring prevention and mapping out all cases that have been identified. Marigitari kuma kaunti ya Naikuru na aria makoretwo muharini wa mbere hari kung'ethanira na murimu wa COVID-19 ni macokeirio ngatho ni wirutiri wao guku Mutahi agikiaritana kuri aikari a kaunti ya Naikuru kurumirira mitaratara iria gathikitwo niguo namba ya arwaru kaunti-ini ino ndikongerereke. We continue to insist that you stay alive. That's our job, is to ask you, please stay alive. Don't die. Usikufe, tafadhali. Usikufe. We insist that you don't die. And the only way that you don't die is if you follow the protocols that have been very clearly spelled out. Girifotera Kameme TV, Resora Kwani Wajiru. So ladies and gentlemen, we come to the end of today's program. Tugetigana na icio ni ati igoti nene mwena wa Garsen gicua-ini niriteaniirie kuhingurwo gwa thitango cia njuragano iria Omar Lari athitangitwo nacio aikuruhanio na gikuo gia Tekra Muigai uria ni mwari wa ene kambuni ya Keroche. Thitango ici iteaniirio kurumira ihoya ria mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji uria ugite thutha wa kurora thuthuria uria wikitwo hatire na wira muiganu ungirugamia thitango ici. Mucirithania wa igoti riri Rosley Korir ni etikirire ihoya riri na oria thirikari kuhingura weru thuthuria wigie gikuo kia muiritu ucio. Tugetigana na icio ni ati family imwe kuma mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru ni kaire thirikari mateithiririe gwethana na mwana wao uria worire mieri 3 mihituku. Undu wa kumakania ni ati nguo iria mwana kioyo ekirite ni ireketie kuonekana, undu uria utigite andu a family yake na kimako kinene. Wajiro wa Foro na ripoti ino makiria. Tahura bica ino mwana waku orite makiria ma mieri 3 ta kumenya kana ni ariaga kana ari no ugima mwega wa mwiri na ningi kana ni ukamwona ringi. Giki nikio kiagago na kigiriko kiria family imwe itura-ini ria Maela mwena wa Naivasha makoretwo makigerera thutha wa mwana wao Joseph Irungu uria ni wa ukuru wa miaka 17 kura na kiriga tariki 20 mweri wa ina. O muthenya gwakia family no magiteithiririo ni andu itura ukoragwo we muthenya wa matanya ati maumira githaka-ini maya kuona Irungu ari muoyo idio gutungwo ni nguo cia Irungu iria kirite akiura ruria-ini rwa Osirian ukamoraga ngoro indi matingite mwihoko wa kumwetha. Kwa hivyo huyo mtu ni Magua alikuwa anataka tuende tuone Magua ya mtoto, alimaliza mtoto na Magua iko hapo. Hiyo Magua sio kurarurua, nguo imetolewa mzuri na hakuna mahali ilikuwa imerarurua na wanyama. Kwa hivyo sio wanyama. Huyu mtu ndio tunahitaji serikali iweke nini sana ndio huyu mtu aweze kusukuma ndio atupatie mtoto wetu. Irungu tiwe wa mbere kura itura-ini riri atakumenyekana kuria athire kuri na andu angi 5 morite. Aikari makiuga ni manogete ni kwagagio ni nyamu cia githeka no na thenge yao kura riboti ceceni-ini ya borithi na ruria-ini ruru hatiri ikinya ritacukagio. Wanakuja usiku wanasema watu wetu ni waidaji na ukishikwa huko utapigwa risasi ama uishi jela. Mnyama wao saaja akikufa leo
huku unaona wanatusumbua. Kuna siku watu walikuwa wanapigwa faini huku, wanaitishwa shilingi 15,000 kwa sababu ya kukula mnyama na alikuwa tayari ametoka. Wamama walikuwa wanatupa masufuria kwa choo kwa sababu wanaingia kila mahali, wanaenda mpaka kwa shamba kutafuta nyama. Hata kama ulikuwa umepewa aid ya hiyo nyama 15,000 ungetoa. Na kwa nini hawashughulikii shida zetu? Kwani sisi kazi zenye tunafanya hazina uchungu? Hatugharimiki kwa kazi zenye tunafanya, hata hao watushughulikie. Ukiangalia kama bahari tumesimama, Swaga amepakana na watu ya Ng'ati, watu zaidi ya 100. Na ukiangalia mashamba ambayo tumewacha kama bahari tumesimama, kila shamba ambayo iligawa 1.5 kila sehemu imewachwa zaidi ya 2 haiwezi kulimwa kwa sababu ya nugu. Riu family no ni kaire thirikari kumateithiriria kana mwana wao ni akuonekana amukwiragwo ruo rwa mwana no muciari urui. Serikali ingilie kati na sisi tupate msaada. Sisi ni wa Kenya na tunatoa ushuru na tunafanya kazi kama wa Kenya wengine ili tuweze kujimudu kimaisha. Girifotera Kameme TV retora kwa Wanjiru Wafuru. Tukiuma kaunti-ini ya Nakuru reke tuthie nginyagia kaunti-ini ya Murang'a na arimi a macani ni mathiete na mbere gukirira KTDA kumana na ikinya ria uria kuga ni megukorwo magitinio ciringi 3 oro kiro-ini ya macani niguo makorwo magithinga marima ma kimbeca maria makoretwo kuo. Wambui wa Mwangi na riboti ino makiria. Murimi ndaunagwo guoko tini ndaugire ni Gikuyu na nikio thirikari kuhitukira ministry ya Girigasha ikoretwo ikigwa njung'wa na arimi niguo gutigirira ati ihoto ciao ni ciathairirwo. Gutwikate murimi wa macani ena thire thiini wa Kenya Commercial Bank na draft iyo yothe ni tumionete turi atongoria macani. Kira turenda kuria KTDA ni ati gutiri murimi wa kombete mbeca gutiri murimi wa kombithitio mbeca kana gutiri murimi weritwo ati kwi mbeca ndenge. Tariu factory cia gwitu mwena wa Murang'a kuratwika cina thire muingi muno thiini wa Kenya Commercial Bank na ni uhuthu murimi akiaga bonathi. Koguo ni turenda KTDA na directors a KTDA meyumirie maclarify uhoro ucio mauge kana uhoro ucio ni wama kana uhoro ucio ti wama. Umuthi miario yao yacenjia kuona mari na guoya munene wakana hihi ni makurihwo bonathi muthia-ini wa mwaka. Uroka tondu guoya twina guo matwira ona ati macani ati matihotia kwendia macani wega na twi ati ona corona igiuka tondu ona corona irokire twendetie macani ta meri 6. Riu kuoguo ni twaigua uria marauga uro wa bonus ati ti njega na tukiguana kuu ati he mbeca mahuthirite uru na nginya maroni matinga maitu mahiuritio maroni guti itinga ritatuika ni gorego mbeca ati tukiheo bonus. Magatariria ati mari na ndeto ya KTDA na ithii ciothe cia macani guku Murang'a gukorwo citari na mbeca cia gutwarithia mahuthiro mao na mbere na hau makagereka gutinia o murimi ciringi 3 hari kiro ya macani. Matuite matinga mothe no muhaka matinio mbeca kia hinya iria mareta retention hari o kilo emwe ukarengwo ciringi 3 nigetha itinga rikorwo rina working capital na itinga gukorwo ritari na working capital ni kuga itinga riu ni iharu. Magecurania gitumi kinene gia KTDA guthie igoti-ini kuregana na mogaruruku ma president megie wendia wa macani. Undu rocokete gutumakia ni gutwika ati kwina macira maria marathi kuregana na uhoro ucio twakirigwa atiriri mugunda ni wakwa mugunda ni witu ka mugunda ni wa KTDA tutiri handu ni twiranire mugunda wakwa kana migunda itu ni ya KTDA aca guku makiro makeni makauga ati karotho wa biri matiko matua ringi wona mathie na mbere na kuhinyiririka na kuhoya thirikari ndikae gukua murigo uyu wa arimi a macani na mugoto amune thina uroneka gukorwo na mirimiro mu. Ciringi 3 hari kiro ni mbeca nyingi muno agikone tukurengo mbeca icio. Koguo ni turoria thirikari nayo eigirire thiini wa ndeto iyo nigetha gutikage murimi ukwaga kuriha mathire make thiini wa bengi ni undu wa macira maria maturitie na KTDA. Guku makihocia mwihoko wao hari thirikari gutigirira ati matinarengwo mbeca ingi amu ni mahinyiririkite o kuigana. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.
Thegio muno makiria wa boy wa Mwangi nĩ riboti okuma kaunti-inĩ ya Murang'a na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie tũthũmũre tũkorwo twĩcokeria na mohoro mangĩ maingĩ ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. The wait is finally over! The leaders want to run away with it! Those at the bottom will fight to survive! It's as good as it gets! And there is no feeling like that feeling! Live sport is back on GoTV. Take it all in. Get GoTV and subscribe for the ultimate live sport on Super Sport on GoTV. GoTV. Live it, love it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria ro ringi thengiũ muno makĩria na tũtanathiĩ na mbere ngũririkanie ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ weno Murangeri ũtetigĩraga nĩkĩ gĩkĩ kũrĩ mwena wa Facebook mũndũ gwĩtwo wa Nancy aikiuga anja nĩ kuburi mũndũ gwĩtwo Mũcuvi wa Gathambi aikiuga Murangeri ũtetigĩraga nĩ kuburi mũndũ gwĩtwo Jane wa Gĩthũrai kũrĩ mwena wa Gĩthũrai 45 aikiuga anja nĩ kuburi na mũndũ gũgĩtwo Mkarabati Gwiji aikiuga anja nĩ kuburi wa mũthia nĩgetha twĩkorwo twĩgĩthiĩ na mbere Gathua Skylink aikiuga Murangeri ũtetigĩraga nĩ Jesu acio angĩtina nao thengiũ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Jose Karani aikiuga anja nĩ kuburi nĩ ngatho mũno makĩria tũgũthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka macokio maku no kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twĩkorwo twĩgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ekwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na kũraga kana magĩkuruhanio na mahĩtia ma kũraga ũrĩa bishop wa kanitha wa Joy Spring mwena wa Juja maya mokĩte ũrĩrĩ bishop ũyũ atanyĩtwo gũgathikwo mũthenya wa rũciũ tũrĩa tũratario nĩ mũringi wa Ngure. Kiroko kia muthenya wa Juma kiumia kihituku nirio mwiri wa Bishop Francis Mugwero wa kanitha wa Joy Spring Soul Winning Juja wakorirwo ũtetu hakuhĩ na gwake mũciĩ ũrĩ mũtihangie ũru. And the bishop was operating from Juja farm. That's where he had the charge. Gũtiakoretwo kũmenyekete nũ watabanirie ngero ĩyo ona gũtuĩka nĩgwĩkũagĩrwo nĩ njama ya rĩbange wega. Hihi nĩ mũndũ wamenyete mithiĩre ya bishofu nginyagia kũmenya mathaa make ma gũcoka mũciĩ. Ona gũtuĩka nĩ kũrarĩ na ndũgamano ĩgiĩ harĩa mwĩrĩ wa bishofu kahurũkio gatagatĩ ka atumia akerĩ. Mũtungatĩri wa kanitha wa Joy Springs augĩte mwĩrĩ ũkahurũkio mũgũnda-inĩ wake wa Juja farm mũthenya wa rũciũ. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu ekwĩrwo atatũ ũmwe arĩ mũndũ wa nyũmba nĩ marĩkĩtio gũkinyia igoti-inĩ na thitango cia njũragano. I want to inform the general public that 3 people have been arrested and they have been taken to court. One of them is a very close member, a close family member. One of the people arrested is a close family member. Athiĩte na mbere na kuga family ya bishop nĩ ĩkoretwo na ngucanio kwa ihinda na ũũ nĩ thutha wa mũtungatĩri ũyũ kwĩrĩkana nĩ atumire ndũgũ na mũtumia wa mũrũmĩrĩri wake ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩwe wohithanĩtie kĩhiko kĩa erĩ acio. The bishop had an old family, the old wife, and there was the separation. They had separated. Then he had married another woman, and therefore there have been a saga, marriage saga within the whole. It happened to be a 3-dimensioned saga. Mweneni wa mũrũmĩrĩri ũcio augĩte nĩ matiganire na mũtumia wake mwaka-inĩ wa 2013 na agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Gerifotera Kameme TV. Njĩtagwo Mũringi wa Ngure.
Tugithie na mbere ni ati kiama gia gutetera ihoto cia aruti a wira muingi ni giikitie mateta gikiuga thirikari ndikoretwo ikimarũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie ithimi cia COVID-19 ikorwo igĩtwarwo mawabici-inĩ mothe ma aruti a wĩra a thirikari. In view of the impending threat which is now facing our members, number one, we call upon the government to, with immediate effect, embark on testing of all health workers in all hospitals to establish their status. When we talk about health workers, every employee within the hospital. Number two, the government should also ensure that all public servants offering critical services are also tested with a view of safeguarding them and at the same time safeguarding the people they serve and their immediate families. Number three, the government should ensure provisions of good PPEs to health workers and all officers providing critical services in the public service. This will include all officers in the service delivery points. Number four, the government through the Ministry of Health should continuously monitor the health of all public servants working in critical areas. Number five, the Human Resource Policies and Procedures Manual provides for compensation to government officers in case of injury or death. This compensation is provided in the event of accidents and occupational diseases arising out of and in the course of an officer's employment. We appreciate that under normal circumstances, this will be an ideal situation. However, it will be imperative to provide comfort and assurance to the nuclear family. We therefore propose that during this period of pandemic, this cover should be extended to the immediate families of the members affected by COVID-19. Tugetigana na icio muroreri wa Kameme TV reke tũgũtambũrũkĩrie ciĩgiĩ riboti ya mwanya twĩkũharĩirie ũmũthĩ. Na hihi nĩ ũĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo metigĩrĩte nyoka na kũrĩ andũ aingĩ makoragwo magĩtharĩkĩrwo nĩcio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ nĩ atũharĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa andũ makoragwo makĩgitĩra kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ nyoka gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa nyoka thĩ yothe. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno. Nyoka nĩ kĩũmbe kĩrĩ magigi na gĩtigĩrĩtwo nĩ andũ ona nyamũ, no nyoka nĩ ĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ mũndũ ona marĩa matũrigicĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ o mwaka ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra ciũmbe ici. Na nĩguo gũgũithĩranĩria ici, tũgacera matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ kũrĩa nyoka ikoragwo kwa wĩingĩ, kuona mĩikarĩre ya andũ nacio. Riboti cia nyoka kũrũma na gũcũngĩrĩria gũkua na kuonja kwa andũ nĩ ũndũ wa thumu nĩ gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte cietigĩrwo, ta ũrĩa aikari a Watamu kaunti ya Kilifi maratarĩria. Sasa hiyo siku ikawa nataka kutoka, lakini nina mifugo wangu na warejesha nene niwaeke ndani, ndio tukakutana hapo, na ukweli wa mambo kama angeniguza hata sidhani kama ningefika hapa na pale. Maana nilipima kipimo chake urefu wa panga 2.5. Tulikuwa tunalala huko kijana. Nikasikia tu hivi akanambia kuna nini huko juu. Ndio mimi nilipoamka nikaangalia hivi, nikaona alikuwa ni nyoka. Alikuwa cobra. Nyoka kuoneka nyũmba ti ũndũ mũgeni kũrĩo, na mangĩrũmwo matũmĩraga njĩra itiganĩte iria nĩ ũgwati kũrĩ mĩoyo yao. Kwa mfano umeumwa hapa, utumie kijembe ama kitu yote unaweza kukata hapa to allow blood flow out. This lessens the quantity of venom going in. So it gives you more time to reach the doctor. Si kuchoma kama uchome hivi uondoe, kuchoma hapo mahali. Kwa sisi tunatumia kuni, kwa makaa unachoma kabisa hapo mahali. Nilishika moto nikajiwekelea, sio kiangalia hapa vizuri hapa. Unaona alama ya moto hapa. Sasa hii sawa kuja.
sawa. Kũringana na ataramu a nyoka, bũrũri wa Kenya ũkoragwo na mĩthemba makĩria ma 170, no mũnyaka nyingĩ thumu wacio ti ũgwati. Na kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri WHO, yonanĩtie andũ makĩria ma 1,000 nĩ makuaga Kenya thutha wa kũrũmwo nĩ nyoka, na makĩria ma 20,000 gĩtarũ kĩa Afrika. Hihi nĩ nyoka irĩkũ cikoragwo na thumu mũrũrũ gũkũ bũrũri-inĩ? Nyoka yote wa sumu huwa na meno mawili peke yake upande wa juu. Wengi wale ambao wanaoa kwa muda mdogo ni wale ambao meno yao yako mbele. We call them front fang snake, like the mambas. Kuna zingine ziko na meno nyuma kama boomslangs and twig snakes. Huwa kwa muda mrefu sana, lakini kupatikana dawa yake si rahisi. No ona nyoka irĩ ũgwati kwĩ mũndũ, kũringana na mũtaramu wacio kuma Museum of Kenya, gũtirĩ bata wa gũciũraga tondũ nĩ ikoragwo na ũguni mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. So the day was set up just to educate the general public that snakes really do have a value in the ecosystem. Snakes do have a right, and they have a right to be taken care of just like any other wildlife. Some of the benefits of the snakes is within the ecosystem, they control the population of rodents. Rodents would include things like rats and mice, which if left uncontrolled would create diseases to human beings. Ningĩ agatarĩria gĩtũmi kĩa nyoka kũingĩra kũrĩ andũ na maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũgitĩra nyoka kũingĩra mĩciĩ-inĩ. Kwamba nyoka hupatikana karibu na watu kwa sababu ya ule uhaba wa watu sasa, na misitu pia imekuwa michache. Kwa hivyo ni lazima watafute mahali ya kuishi. Hihi nĩ kũrĩ dawa ya thumu wa nyoka? Na warũmwo rĩ, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Do not use a black stone, because there has been myths around that there's a black stone that if you put where you've been bitten, this black stone is going to suck the venom. Do not cut the area and do not try and suck out the venom. This site tukienda hospitali ambayo iko 1 kilometer away, hatupata antivenom. Where I can assure you can get the antivenom is 12 kilometers from where we are. Arĩ mũthĩ wa nyoka, thĩ yothe kwĩna nyoka mĩthemba ya 3,500 na no 600 ikoragwo irĩ ũgwati. Na nĩguo gũciramata ũrĩa kwagĩrĩire, ataramu nĩ morĩte wĩcũranie kũiga nyoka ũrĩa ũigaga ngui kana nyau mũciĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengiũ mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ndagĩkĩona andũ angĩ magĩkĩra hinya nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũtigwetenderia mũno kũrĩ andũ angĩ maragĩkĩrorerwo ũũ. Angĩ maragĩkĩrorerwo nĩgetha nĩ kumana na guoya wa indo ta icio, na tũkorwo tũkĩamũkĩra ndaitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku. Ndaitũ nĩ weno Murangeri ũtetigĩraga nĩkĩ gĩkĩ. Davis kuma kũrĩ mwena wa Gatũndũ Icaweri aikiuga anja nĩ kuburi nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Richard Kabata kuma kũrĩ mwena wa Karatina aikiuga anja nĩ kuburi. Nancy Bianca aikiuga kuma kũrĩ mwena wa Naikuru anja nĩ kuburi, thengiũ mũno makĩria. Shiko Mwene Kanyotu aikiuga anja nĩ kuburi nĩ ngatho mũno makĩria. Kari Steve kuma mwena wa Ruiru bypass nĩ ngatho mũno makĩria. Raka Kariuki aikiuga anja nĩ kuburi. Jen wa Githurai aikiuga anja nĩ kuburi nĩ ngatho mũno makĩria. Na wakĩingĩ thoma kuburi maita maingĩ nĩ Jen wa Kiambia gwĩkĩona anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ. Nĩ mwĩkiuma ndai hũthũ mũno makĩria. Wambui wa Wangari kuma Gatũndũ thengiũ mũno makĩria aikiuga anja nĩ kuburi. Anja itũ nĩ ĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aingĩ nĩ magĩkĩgĩa. Mũroreri wa Kameme TV Murangeri ũtetigĩra anja nĩ kuburi nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkĩtwandĩkĩra anja yaku. Nawe wakĩgũa mũthenya wa rũciũ no mũthenya tũtigĩkuaga ngoro thĩinĩ wa kĩrathi gitũ kĩa ndai. Njĩtagwo Nũngari wa Kamau, tumana wa Gaki wa Mũthoni, tũcemanie wona cihanda thaa 3. Kameme TV tukunengagiriria mwago uria urauma riko. Mwerani wa Kameme TV tugagukenia, tugaguthekia na tugakuhigia. Baranginyo wire muthuri waku nie ni njikite kaundu kana. O muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthekie Ngai. Naguo muthenya wa